rĩngĩ mwĩroreri niĩ njĩtagwo Mũrugi wa Mega na tabarĩra nĩ Njĩra Njigwe na haha twĩna mwanake mũrũngarũ mũno nĩ egũtwĩra marĩtwa make na kĩrĩa arutaga. Yes, njĩtagwo Jay Kahiũ, niĩ ndĩ content creator, comedian. He handũ ndaigua ndagweterwo nĩ mũndũ, ndaigua ũguo, ndaigua atĩ mũhuhu wa ngora atĩ wĩ musician, nĩ maka nĩ maheni? Aca, reke njuge ndirĩ musician, nĩ nyinagĩra mbabu, no ngĩkaga TikTok synchronization, ĩtagwo lip sync. Yes. Ũguo hau wĩinagĩra mbabu nĩ ũtungaga nyĩmbo ciaku ka wĩinaga nyĩmbo cia... Reke njuge nyinaga ciene. Yes. No wende nĩ ũrĩ wakorwo na kĩoneki gĩa gũtunga nyĩmbo ciaku wĩinĩre mũtumia ũguo, kwanza wĩna mũtumia? Mũtumia ndagĩte ho, tagwo nyina wa Nderitũ, na ndĩmwendete mũno. Yes, na agĩtheke sana. Yes. Reke njuge ndirĩ ndakorwo na rĩciria rĩa kũruta nyĩmbo, no nga ndĩrĩgĩa. Thabarĩ ĩno yaku ya content creation rĩ, wamĩambirie rĩ? Ndambĩrĩirie mwaka wa 2018 up to now, but nilianza kuwa consistent mwaka ya 2022 April. Yeah, producing a video daily. Yes. Haya, niĩ ndĩ ta content creator ũrekũria, he kiugo kĩa mataro. No ngwĩre ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere na gwĩka ũndũ ũcio wĩkaga, tondũ Ngai nĩwe ũĩ kũrĩa ũkaumĩrĩra. Na gũkua ngoro nĩ kwaga gwĩtĩkania na Ngai. Exactly. Ndaigua gĩkũyũ gĩake nĩ very articulate. Nĩ egũtwĩra kũrĩa umĩte na kũrĩa mũciari tiguo. Exactly. Kĩhumo kĩa rĩtwa Kahiũ nĩ kũndũ gwĩtwo Gatũndũ, no kũu tikuo njiarĩirwo. Aciari akwa nĩ macokire magĩthamio nĩ cũcũ wao, nĩ mamu wao. That is my grandmother. Maitũrwo handũ hetagwo Nyonjoro, Nyandarua North, Ndaragwa sub county. Koguo rĩtwa Nyonjoro ndingĩmenya ũhoro warĩo, rĩu no menyire kũrĩa twathamĩire. Tũgĩthamĩra handũ hagwĩtwo Juja Nyacaba. So Nyacaba gwĩciria nĩ andũ they had suffered. They had suffered. So Nyacaba, that is it. Haya, tũkĩrĩkĩria ĩra mwĩroreri wa Njĩra Njigwe kĩndũ. Mwĩroreri wa Njĩra Njigwe no nyende gũkwĩra subscribe YouTube channel ĩno, like, comment na share na ndũgakue ngoro. Njĩtagwo Alasi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ. Njĩtagwo Luciana. Mwĩroreri wa Njĩra Njigwe no nyende gũkwĩra subscribe. Gatũma support na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya kũ-like, gũ-comment hau kamahe feedback. Like, comment na share.